nacio cirĩ kũhĩa itirĩ tene nĩ Gĩkũyũ akiugire na niĩ nĩkĩo ndakĩingĩra metha-inĩ ya Mũthingi TV gĩkũnjĩro kĩa mohoro nĩguo ngĩkũihũrĩre cia marĩa magĩtinda makĩyumĩria na makĩhanĩka ituri ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũmũthĩ akĩrĩ nĩ tarĩki 21 mweri wa Mũgira njara mwaka wa 2024. Mohoro maya magagĩgũkĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ @Mũthingi TV, YouTube nĩ Mũthingi TV, na niĩ ngĩkwamũkĩra rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na tũkĩanjĩrĩria na marĩa tũgĩkũharĩirie tũkĩanjĩrĩria na kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ rũgĩthingatĩte mũingĩ gũkorwo ũkĩyumĩragia gũthimagwo ikĩro cia cukari na nĩ itemi-inĩ rĩa gwĩthemanaga na mogwati o mothe maumanaga na mũrimũ wa cukari oro ũndũ ũmwe na kũhaica gwa thakame. Nĩ ritana rĩikĩtio hĩndĩ ya ũkũngũĩri kana hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa mĩrimũ na makĩria ĩrĩa ĩtakĩgwatanagio. Ĩno riboti nĩyo ĩragĩtwambĩrĩria gĩkũnjĩro gitũ kĩa mohoro. Kuzuia ndio kuliko. Barikiwa sana. Asante sana. Yona unaishi karibu na mali ya at risk. Please come to our office. Kwa majina naitwa Pauline Mukiri Madenge na mimi ninasimamia idara ya afya ya Kinangop Sub County, na siku ya leo ni World Hypertension Day ambayo tumekuja kusherekea hapa kikao hiki cha Engineer Town. Being part of the physical exercises, tutakuja pale, kuna uwanja tuko nao, tutakuja walimbe mashimo, tutawapatia the seedlings wapande, alafu pia tutafuatilia vile watachunga mimea. Kila mtu atapanda mti wake na tutakuwa tunamsaidia kufuatilia watering and even taking care of the plants, of the seedlings. Hamari twajitago Martin Ndugu na gorago giruta na wira na Nyandarua County Government Department ya Health na gorago coordinate non-communicable diseases. Digo goda kumwirate non-communicable diseases ni mirimu ino itagwatanagio na hypertension ni umwe wacio, na nĩ tũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwatanagio ĩkĩrathi-inĩ kĩu ta diabetes, nĩ kũrĩ cancers na mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩtagwatanagio, yothe ĩkoragwo domiciled in NCD unit. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongorerie ciĩgiĩ ũrugarĩ wa kĩgomano kĩa Limuru-Thirina nĩ atĩ ndereti kana ĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ kĩa Limuru-Thirina kĩrĩa gĩkorirwo gĩkĩtabanio kiumia kĩhĩtũku mũthĩ wa gatano no ĩgĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria na makĩria kĩrehe ũrugarĩ wa kĩũteti oro ũndũ ũmwe na ngũrani gatagatĩ ka atongoria ngũrani. Nĩ ikinya rĩrĩa ona nginyagia athuri a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ makĩingĩrĩire na kũruta mũrũgamo gũkũ makĩoneka gũkũmithia gũkuruhanio kwa ũrĩa wakĩrĩ president mũhuru kuwĩra wa bũrũri wa Kenya nĩwe Uhuru Kenyatta, makĩũria ateti gũkorwo magĩthemana na kũmũingĩrĩria ũteti kwa ihinda rĩrĩ. Hiyo mkutano ilikuwa jumuiya huko Limuru. Mimi nilikuwa nafikiri ni mkutano ya kuleta watu ya Midimba pamoja, na hiyo ndio ilikuwa wamesema, lakini ile kitu ilitokea ilikuwa mkutano ya marumbano, watu wanatukana wengine kwa ile tu ile mambo ya siasa, ile mambo ya ndio wamerudisha. Ile mimi ningewasihi, mambo ya siasa, mambo ya uchaguzi ilikwisha, na sisi tukiwa wazee tungetaka kuona amani hapa mlima kwetu, tungetaka kuona amani na tushikane na ile serikali iko. Tunaitwa Shamte Muliwa, ndio mwenyekiti wa Kiambu, wazee wa kiama. Walikuja mkutano ya Limuru-Thirina. Sisi mambo yetu tulikuwa tumefungua masikio tujue walikuwa wamekuja kufanya nini. Ile hofu tulipata jana ya kwamba hata kama wanataka tushikane, hatuwezi shikana na matusi, hatuwezi shikana tukibishana. Iko namna gani? Sababu ile miaka walikuweko wakipigana kule 1992 wakikosa viti, tena ndio viongozi wa siku ya leo.
Na icera-inĩ rĩa kerĩ andũ inya bũrũri-inĩ wa America, President William Ruto nĩ agĩtũnganĩte na anyiti itemi ngũrani sector-inĩ ya gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ, na kũrĩa akĩrĩkĩtie kwanĩrĩra bata wa ũnyitanĩri wa mabũrũri ma merĩ wa Kenya oro ũndũ ũmwe na America na makĩria harĩ gũkinyanĩria kana gĩthomo gĩkĩ na kũrĩ ũguo nĩ agĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kana gũkorwo magĩkĩranĩra ngirimiti na bũrũri ũyũ wa America wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩteithĩrĩria harĩ kwagĩrithia sector ya ũgima wa mwĩrĩ. Nao mathikuota arĩa maikaraga mũgũnda-inĩ wa kambuni ya ũthondeki wa thimiti ya Portland kũrĩa mwena wa Athi River nĩ magĩtigĩtwo na kĩagago na nĩ thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa andũ gũkorwo makĩyumĩria na kũrũgamia mĩhang'o ya kambuni ĩno gũkorwo ĩkĩnenderia mĩgũnda kambuni ĩno ĩkorirwo ĩgĩkinyanĩria itua rĩa gũkorwo ĩkĩenderia mathikuota aya mũgũnda wa makĩria ma ĩka 700 na kũrĩa magĩkorirwo makiuga atĩ marĩ kana kwenderia aikari aya harĩ broti o ciringi ngiri 600 ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte kana ũmatigĩte na kĩagago makĩhoya thirikari ona gũkorwo ĩkĩingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩamũkĩra ona nginyagia kĩhoto kĩao. Makatelo ya watu na wanatumia mambo some few members hata hawezi fika 20. Kuna members wetu wanatumia wana makatels mpaka wanaita media wanataka hii process isimame, na hii process haiwezi simama. Tunafanya vizuri sana na county government na national government na kila stakeholders tumewaweka ndani. Kwa hivyo hii process wanajaribu njia yote wagonge iharibike, na sisi tutasimama na members na hakuna member hata moja atanyang'anywa plot yake. I assure all our members documents zao na kila kitu yao iko safe. Kwa hivyo hakuna mtu atanyang'anywa property yake. Wacheni hao wakateli wanaitisha watu 3000. Sisi hakuna kitu tunaitisha members. Please members, don't be conned by those people. Wanatembea na briefcase, wanadanganya members watawasaidia. Hakuna assistant wanaweza pata kwa sababu Portland tunaongea nao vizuri na Portland imetuashua watu waendelee kufanya legalization kwa shamba zao na hatuna shida na Portland. Portland tuko na uhusiano mzuri na our local leaders. Tunaongea nao day to day. Tulipewa 3 years. Na hata saa hizi Portland hawajakataa hiyo miaka 3 ndio watu watalipa, naye hata inaweza kuwa more than 5 years kwa sababu kuna banks zimeingia ndani zimechip in ambao zimelipia some of our members. Ile shamba hawezi kuwekewa kwa nini kwa tray. Shamba tulipigania sasa ni miaka 14 tukiwa hapa, na watu wengine walikuja juzi wanataka kuwa ati ndio wanajua zaidi ya sisi. Naguo uici mwena andũ gũkorwo makĩohagio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ciĩko ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhuka na makĩria gũkũ mwena wa Subukia, na nĩ thutha wa mũmbunge wa gũkũ gũkorwo agĩkĩra aikari matao ma kũmamũrĩkagĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩhũthĩrĩte makĩria ya mũigana wa ciringi milioni 5. Aikari gũkũ makĩũkenera makiuga atĩ rĩu ona nĩ marĩhota gũtabania mĩhang'o yao nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Sema ya kwamba kuwe na mwangaza mothe tugukite ku launch flood right ni undu wa uko tuli na insecurity na andu aitura ruri magakorwo makihoya mekirirwo murika mwizi niguo mahote gukorwo makiruta kuhura biashara ciao kana muikarire wao makorwo makiruta kawaida. Retwo thiku nyingi kwina visa ya uici na maundu maria mangi, no thutha wa aikaria kugia na kiriro kinene ni maturirie tumethere murika mwizi na tukihota gucoci kwa National Housing no muthi uyu ni twoka twa launch. Aretwo makwa nie njitagwo Pastor Bugwa, ni nie chairman wa itura riri ria Muthaiga, na mbere nene no ngucokia ngatho ni tondu wa mheshimiwa witu guturirikana
na muradi uyu wa itawa riri ria Mulika Mwici ni tondu ni tuturite ni manandu mahinda inene. Tagwo Rebeka Nduta kuma itura ria Muthaiga Kianoe. Nithu twina gikeno kinene muno waini wa muthi tondu muheshimiwa witu twamuhoire tawa na Ngai ni akinyaniria muthenya wa muthi twarikia kuona tawa ni twawakia na ni ugututeithia maundu manene. Wa mbere ni kuri biashara turutagira barabara eno na turahiga thinacara ni nduma no kwambiriria umuthi turithia nginya thaa 3 riria andu othe marahinga mawira magoka makioyaga nyeni makioyaga nyanya makioyaga kiria kingi mundu atari nakio to ni twage utheri. Koguo ni turacokia ngatho nyingi muno ni tondu wa muheshimiwa na thirikari iria twinayo umuthi tondu kanagia thirikari nyingi muno na itire cia tunyitira itura riri ritu no umuthi ni turacokia ngatho ni undu wa tawa wa umuthi. Jetagwo Kezia Wanjiko ndi muhuri wa biashara haria NYS na tukeinuka ni turakoragwo na guoya muingi muno tondu wa nduma no gitawa giki ni gioka gututeithia muno. Riu ona thici ni kuinuka ndainuka ngionaga ni ngugaga cobe akinyire hau nendere. Riboti yo kuma kuria mwena wa Subukia gukwari kaunti ya Naikuru gaitu hamwe katwiko tugikirio hanini ano ndugaikorwo githie kuraiga oro na githie na mbere na kwaraniria nani kugera nenda citu cia ukinyaria Facebook, YouTube ni @Muthingi TV, akaunti yakwa Facebook @Murugi oikia ndumereri hau no tuiko tukiaraniria jikirio oro hanini ndugathi kuraigu ni ndiracokereria. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro, ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera 0775 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke. ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Save a Life ni gikundi gitari gia githirikari kiria gikoretwo gigicenjia maisha ma andu ngurani Kenya yothe. Nginyagia haha ni tucenjetie maisha ma andu makiria ma 100,000 through gutwara arwaru thibitari, gwakira aria matari na cikaro, kuhe andu irio, guteithia ciana iria ciureire mabarabara-ini na kuempower mbeũ njithi. Nyitanira na ithuĩ o muthenya nigetha tukorwo tukinyitanira hamwe guteithia na kugarurira maisha ma andu. Save a Life,
transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Save a Life nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcenjia maica ma andũ ngũrani Kenya yothe. Nginyagia nĩ tũcenjetie maica ma andũ makĩria ma 100,000 through gũtwara arwaru thibitarĩ, gwakĩra arĩa matarĩ na cikaro, kũhe andũ irio, gũteithia ciana iria ciũrĩire mabarabara-inĩ na kũ-empower mbeũ njĩthĩ. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe gũteithia na kũgarũrĩra maica ma andũ. Save a Life, transforming lives. Uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja ithano mugwanja igiri ithatu ithano inyanya kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Na nĩ twagicokereria tuhiuke nginyagia kuria county-inĩ ya West Pokot na nĩ atĩ kana nĩ atĩ kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani KUPPET nĩ gĩkĩnyitanĩire harĩ mũgomo wa arutani a JSS na kũrĩa mamorĩtie gũkorwo makĩaga gũcokereria wĩra kana wĩra-inĩ nginyagia kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mendekithia mao. Arutani aya makoretwo makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia gĩthomo kana nene cia gĩthomo gũkũ county-inĩ ĩno gũkũ makĩendekithia mendekithia mao makorwo magĩkinyanĩrio nĩguo gũkorwo magicokereria wĩra. We are telling TSC if they are not going to confirm those teachers into permanent and pensionable, we are telling our teachers not to go to class because we want them to get their rights to be employed into permanent and pensionable. Mimi naitwa Doyuan Geoffrey, mimi ni mwalimu wa JSS. Sisi ni walimu wa JSS kutoka county ya West Pokot. Tuko hapa siku ya leo ku present our anger to the TSC ya kwamba lazima watu confirm na kutu compensate kwa ile kazi tumeangaikia huko Shakahola. Na siku ya leo lazima wajue na lazima waheshimu court orders. Kotini the court has pronounced internship as illegal. Sisi hatuwezi kuitwa interns. Sisi ni watu tumesoma, tumemaliza shule, we have trained there na tuko na certificate of operation and that is TSC number. Ni mashangao makubwa hao watu wa TSC kutuita sisi ni interns. Kwa hivyo nataka tuwaeleze TSC ya kwamba kule shuleni hatutarudi hadi pale watatupatia barua ya PNP
We want the TSC to compensate us and confirm us. We have suffered, we have given service to the learners of Kenya. We have adhered to competency-based curriculum, and we have suffered for many years. While studying at university, the parents have spent so much on us. They have invested everything they have, and we have taught in school. We are competent. We have undergone many trainings concerning CBC. Since the journey started 2022, we were trained, and we are also going on with training. We want GNC to compensate interns and confirm. Say confirm. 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 Compensate interns. Na family imwe kuma itura ria Singwe Karuo thugokore ni kaunti-ini ya Siaya ndigetigetwo na ihoru na ni thutha wa ikorwo magite mwendwa wao na uria waikorirwo agitorio ni uritu wa mai ruwe-ini rwa Nzoia kuringana na family ino maugite ati igeria ria gukorwo magiethana na mwendwa wao rikoretwo rikiringa ihiga thengia wa gukorwo mambikite kana mahurite kambi ndere-ini cia ruwe ruru kwa ihinda niguo gukorwo makigeria gwethana na mwendwa wao. Nilijua amezama kwa kuwa nilipoenda hapo hivyo nikitaka kumtafuta, yani kukuja ili twende nini matanga, nikapata nguo zake ziko hapo. Nikaanza kuuliza, na je, nguo zake ziko na yeye yuko wapi? Hapo ndio niliweka alarm. Tukaanza kutafuta, tukaanza kufanya search. Ilinibidi hata niende kwa polisi kuriport. Kwa Obi walikuwa wananiuliza, umejuaje ako kwa maji? Nikasema na vile hatujamuona na hapo hakuna njia nyingine reverse, na kama angekuja reverse si watu wangempata hapa, wangemuona hapa njiani akirudi nyumbani. Sasa ikabidi tuanze kutafuta kwa maji. Tumetafuta mpaka port. Tumeengage hata mpaka watu wa Coast Guard, mpaka hata wa Red Cross walikuja, lakini hakuna result mpaka wa leo. Sasa naomba serikali kama naweza kusaidia sisi kutafuta yeye kule baharini. Kama inawezekana watusaidie. Watoto wasaa jaribu. Tumejaribu lakini bado sasa sijui hata tufanye nini. Sasa alikuwa naomba serikali atusaidie kutafuta yeye hata kwa maji. Na githanda na icigo ngurani guku bururi-ini wa Kenya na gutiga uthukangia na wanangi wa indo nyingi ari hamwe na mathukuru riu ruhonge rwa kigina guku bururi-ini unyitaniri na arugamiriri a kigina kia ukuria wa matura kaunti-ini ya Bunge Samburu ni maginyitanire gutigirira ati ona miturire ya aikari orondo mwe na arutwo guku ni yagithie na mbere ni kuria makoretwo magitabania waki wa nyumba cia gukoma kuri arutani orondo arutwo gutigirira ati mihango ya mathomo no yagithie na mbere gutari na ihingisa o ciothe. Member of Parliament in Samburu North and also working with the Samburu County Astrolis communities have received rains and across all the county. Families are still struggling because they don't have their herds and they cannot grow their herds. Because of the effect of the rain, we've had cases of houses collapsing, toilets collapsing. So we'd like to appeal to other stakeholders, donors, and across the country to consider the people of northern Kenya. We know that most resources are going to the south part of the country. I think we appeal that does come into northern Kenya and try to help areas like Baragoi, areas like Marsabit County and Samburu County in general. This is an appeal to all the NGOs, non-state actors and all the donors across this country. Mixed day school with our partners Kenya Dryland Education Fund in support of education initiatives in Samburu North. We are giving out bursaries for needy students here today to commission a laboratory which we have done through the national government CDF
for the year 2023-2024. We are also looking forward to making strides in development within this community. Naguo ujumbe wa kiama kia UDA ugitongoretio ni mwandiki mukaru kiama-ini giki niwe Cleophas Malala ni ukiambikite icera ria bururi-ini wa China muciini wa Beijing ni itemi ria gutigirira ati ni makimatia ndugu oro umwe na unyitaniri na urutithania wa wira wa ciama kuma guku bururi-ini na bururi-ini wa China. Ladies and gentlemen, today we as the UDA party are departing to Beijing, China on a 10-day tour. This is an exchange program between the Communist Party of China and the UDA party. Our relations started long ago when we formed government, and as a party we are keen to build the UDA party into a monolithic party that is going to outlive its current leadership. We are traveling with a delegation of 15 people from the Secretariat. This is just the beginning of an exchange program that is going to ensure that the CPC party helps UDA party in building capacity at the Secretariat. We've had very good relations with the Republic of China, and as a country we are going to enhance the relationship to ensure that the two countries benefit from the cordial relationship that they have established. We are having ongoing elections. We want to urge our party members to continue registering in large numbers because we are trying to build a party that is going to ensure that we institutionalize democracy in our country. So we want to urge any person who has got the urge or the desire of leading this country to ensure that he gets on board, make sure you register as a party member. We want to urge all young leaders, university students, TVET students, who are yearning to be leaders in future. This is a platform to incubate your leadership ambitions, and therefore just to urge you during this electioneering period, kindly ensure you join the UDA party so that you participate in the electoral process that is ongoing. Our government is keen to ensure that we bring everybody on board. As a party, we've been mandated to talk to other like-minded parties within Kenya Kwanza and even outside Kenya Kwanza. And the process is ongoing. We are talking to our brothers from the Amani National Congress, our brothers from the Ford Kenya and other affiliate parties of the Kenya Kwanza coalition, and we want to report that the talks have hit a high note, whereby in the coming days you will realize that we've made headways in terms of negotiating with our sister parties within the Kenya Kwanza Alliance so that we form a big political movement. Come 2027, this will be a political movement that will not be compared to any other. Kwĩragwo kumagara nĩ kũhiga tũgũkĩhoka atĩ andũ magĩkorwo magĩthoma kaũndũ ga kũmateithia kũhiga ũtongoria-inĩ. Na hau nĩho twagĩkĩra gaturumo ka marĩa twagĩkorwo tũgĩkũmathĩra na tũgĩcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ gĩkũnjĩro kĩa mohoro ngatho cia mwanya nĩ wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na gũtwĩhokera wĩroreri waku oro ũndũ ũmwe na arĩa magĩkinyanĩria mohoro maya harĩ timu yothe ngakĩmacokeria ngatho. Niĩ ngwĩgũtiga na uge o ũmwe kwĩrirwo atĩ ndũkanoge nĩ gwĩka wega ndũbuthaga tũgĩcemanie ciahanda thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ ngĩkũmenyithia maya na mangĩ maingĩ marĩa magĩkorwo makunũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi.